Mundu ukuite ndi mui tao ndi muonaga o kiroko makithambia ngari ya barũi-inĩ ba Macere bakoragwo na chaos. Na umuthi muthenya wa Jumatatu mburirwo thimu kiroko ndi mucii ni munene Abu Edmen anjira njuke ya rũĩ-inĩ hena mundu ukuirire hau niguo abũrwo thimu nake. Ni nĩ njũkire mbere ya munene na ndoka ndakora andu ta 10 uguo hau rũĩ-inĩ. Rĩu twambirie kumurora na twamumenya na ni ndimũĩ etagwo Kamũkono kana Wang'iu kuringana na ũrĩa ni ndimũĩ, na maratũrĩte ni mathambĩirie ngari hau rũĩ-inĩ chaos. Ndĩraigua ni wĩi wake, ndĩraigua waganu wake, no rĩmwe na rĩmwe nĩ magĩkundaga gacobi. Na tiko tũgĩikaranagia na mũno rĩ kũmuona nĩ araruta wĩra ũguo. Rĩa mũico aronekete ira ke mathaa ma thaa 10 ndiona ni mwenye ndĩ mũmuonu ira ngĩthiĩ ya town. Rĩu ithuĩ tũrarora tukona wĩra ũcio takuoruteirwo kũndũ kũngĩ agoka agĩkio tarũ twarora mbarĩrĩ gũtiuma makinya na teba andu bagie ni andu tiga riu ni aya marakinyanga maguka kuona koguo batiuma bakinyange ni andu beingi uguo na batiuma na kigio riu akiega muno tonjama eno ni unire tutagira wale chaos ani athambagiria nginya kamwe wa maserikali. Riu twakioria atiriri riu uyu ni njara imwe orioki ndarakorwo na oru na mundu ni arutagira ira bale